And the final group we would like to Gomano gya kwarĩrĩria ungumania na waragania gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩkuo mũnene wa ũtungata wa mũingĩ FELIX KOSGEI ahithũrĩirie atĩ bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa gũthondekwo kwa maratathi ma thukuru na njĩra cia ngungo, na KOSGEI augĩte ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara gũtangĩkĩrwo na mĩtũkĩ. If we don't deal with this issue, that reputation is going to disappear. It is at stake because of the rampant falsification of academic and professional certificates that continue to flood our various sectors. You need to acknowledge that it is a crisis. And it also calls us to ask ourselves, where are the employers when these things is happening? Kũringana na rũhonge rwa EACC kuma mwaka wa 2022 macira 549 ma maratathi ma ngungo nĩ makoretwo magĩthuthurio, na harĩ macio 45 nĩ mahingũrĩirwo thitango, 13 makonekana na mahĩtia na 7 makehererio mahĩtia. When you go across institutions of government, you get very competent people. Decision making is one thing. People don't take command, they don't take charge of the institutions because they are inadequate and they know. EACC yugĩte atĩ arĩa marĩnyitĩkaga na mahĩtia ma gũkorwo na maratathi ma ngungo nĩ magũkinyanĩrwo nao nĩguo macokie mĩcara ĩrĩa yothe mahetwo kumana na wĩra ũrĩa mandĩkĩtwo na maratathi macio. EACC and Public Service Commission, to push this responsibility to the employers themselves, they have to authenticate the papers before they onboard anybody, so that we don't waste a lot of government funds chasing around these people. Ũthuthuria wa EACC ningĩ wonanĩtie atĩ harĩ honge 91 cia thirikari kũrĩ na maratathi 1208 marĩa mahũthĩkĩte, na thĩna ũyũ ũrerĩkana ũgũmĩire maabitha nene ya thirikari. It is important too that the people who bring these people on board take responsibility too. We need to come together so that we can put our minds together on how to deal with this matter. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.